should mind your own business and work with your hands. Ũũ nĩguo Ngai arauga rĩ, Magatonyerera. Magũtonyerera maku. Ikambithio nawe makamatonyerera. Nawe ũgatonyerera mao. Tondũ ningĩ ndũrĩgĩikio ciara maitho ũkirĩte. Yes. Atĩrĩrĩ, no, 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 you cannot tell me that. His business is my business. No, how can you say that? No, hapana. Ekĩra mũingĩ-inĩ no nginya tũtonyerere. Tambo-inĩ ya kameme kau ka mũingĩ nĩ ngetwo Man Simon. Nina ningetwo kata tũkĩhomoka. Asante sana misaga kuona Jesu. Na kũrĩa icagi-inĩ gwĩ kũndũ igua misaga kuona njacu. Njaico. Misaga kuona njacu. Kanitha ũngĩ ndathiĩte ũkaigua atĩ nĩ tũgũthoma gĩthomo kĩa mbere na tũgũthomerwo nĩ mũrũ wa ithe witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani ũgwĩtwo Kata. Rĩu nĩ ihinda rĩa Kata aumĩre na agĩũkaga, rekei tũmũhũrĩre rũhĩ rũigana Kristo we mwene. Rũĩ. Rũhĩ. Rũigana Kristo. Rũigana Kristo we mwene. Rũkahũrwo rũhĩ nginya andũ magokĩra. Ĩĩ, makiugagĩrĩria. Ĩĩ, makiugagĩrĩria. Ĩrĩa ĩtagwo ululation. Ĩni. By the way, very charismatic and energetic. By the way, twagĩũkĩra na hĩ. Rũhĩ rũkĩigana Kristo. Agĩkinya harĩa mbere rĩ, nake akoerera akauga nĩ ndacokia ngatho na nĩ ngũgatha rĩtwa rĩa Kristo nĩ ũndũ wa ithuothe twĩ haha. Niĩ mwaigua nĩ niĩ njĩtagwo Kata na nĩ ngũthoma. Ũkaigua andũ othe maiga thoma othe. Haya, ũkaigua iga atĩ tũgũthoma ibuku rĩa wa Thesalonike wa mbere harĩa 4 mũhari wa 11. Andũ othe rĩu magaikara thĩ. Ĩĩ, rĩu mathikĩrĩrie kiugo kĩao. Kĩa Ngai. Kĩa Ngai. Rĩu ũkuona rĩu acio magĩkĩmici Jesu rĩ, na githĩ acio ti aiganu? Yes. Kwĩ ũndũ ũthiaga ũkaigua mũhũrithia wa rũhĩ nĩgetha mũtungatĩri oke rĩ, oke nĩgetha ambĩrĩrie gũkĩhunjia rĩ, ũgakoraga atĩ nĩ mũhũrithagio rũhĩ maita matano matandatũ, mũkerwo atĩ rũu ti rwa kũhũrĩra mũtungatĩri witũ. Agĩũka. Rũu nĩ rwa kũhũrĩra mwana arĩkia kũrĩa wega irio mũciĩ. Gũteithia ngwĩre na nĩ mũtungatĩri mũrahũrĩra, ũkarigwo atĩ okĩte kũmũtungata kana mũmũtungate nahi. Kwĩ magemio maingĩ mũno makoragwo rĩngĩ manogagia nginya especially andũ amwe. Ũkanoga, by the way. Ĩĩ, tondũ mwahũra rũhĩ mũkerwo aca, rũu ti rwa mũtungatĩri. By the way, ina maandĩko macio ndagweta rĩ, ndagweta kĩ? Thessalonike. Ya Thessalonike rĩ, Thessalonians, First Thessalonian rĩ, by the way, ndiũ kĩrĩa gĩatũma ndĩmaririkane. Nĩ ithomo rĩkoragwo rĩ rĩega mũno na no tũrĩthome nginya na gĩthũngũ, tondũ nĩ andũ aingĩ matiraigua gĩkũyũ nowadays. Nĩ mathĩna, nĩrĩo mathĩna mamatindĩkĩte. Matiraigua. Ĩ, mathĩna matwarĩte andũ aingĩ gakona-inĩ. Ũkaigua gakona-inĩ ũndũ ũtangĩgarũra mwena ũyũ na ũyũ ũngĩ. Matiraigua gĩkũyũ. Ta thikĩrĩria, maandĩko macio makoragwo me very strong and nĩ maandĩko yani maheaga mũndũ ũtari. By the way, let me ngwĩraga atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ mũgeni thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. Aca. Mothe nĩ mauge. Ta thikĩrĩria, ona ngĩrigagwo nĩ andũ aya metagwo atĩ aya metagwo motivational speakers. Niĩ ngĩrigagwo nĩ a wĩra ũrĩkũ, tondũ motivational speakers rĩ, o the first motivational speaker e thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, nĩ kĩrĩkanĩro kĩo kĩene. He is a motivational speaker na gũkuonia ũngĩenda kũlead maica mega rĩ, ũgũikara atĩa. Rĩu marauga atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ ũgwĩtwo nĩ First Thessalonian, yugaga atĩrĩrĩ, "And to make it your ambition to lead a quiet life." Wanyita? Yes. Ũgĩe na ũhoro ũcio wa kwĩrirĩria gũikara mũtũrĩre mũhũthũ, mũhoreru. Ũtarĩ na inegene. Quiet, quiet nĩ kuga atĩrĩrĩ, we ti mũndũ wa kwĩnona, mwĩyono, kwĩyamba, ũragũrire, ũrekire, ũrarĩ, mũrarĩ, nĩwona? We rũgano tũrũgano tũu ndũrĩ. Quiet life nĩ kamũtũrĩre, by the way rĩ, karĩa keragwo atĩrĩrĩ, ona your neighbor rĩ, angĩnyita ahate mai ma mwana aikie gwaku rĩ, ndũkwamba gũthiĩ kwĩra anybody else. Aca. Nĩ gũthiĩ gwake ũringaringe mũrango kahora, ũmũrie, wa nduta, wanjĩka ũguo nĩkĩ? Nĩwanyita? Yes. Na ũcoke ũkamwĩra atĩrĩrĩ, no tondũ nake Ngai arĩ igũrũ rĩ, Nĩona. Ũguo weka nĩo. Nĩona. Nĩona. That's leading a quiet life. Ndagũtigĩra Ngai. No ti kwandĩka haha 200114 Manzaimo, my neighbor. Wanyita? Ĩĩ. Quiet life nĩ rĩrĩ, Yes. nĩ wakombera mũndũ mbia Ĩĩ. kana tũindo twaku. Ehe. Nĩwanyita? Ĩĩ. Warĩkia kũmũkombera rĩ, na mũkarĩkanĩra nake nĩ ũkũrĩha after 2 weeks rĩ, Ĩĩ. ũgacoka ũgatuĩka atĩ we nawe ndũrĩ mũndũ ũtekwĩra. Ĩĩ. Ĩno mwamwĩra hau rĩ, Indo ciakwa icio. Ena tũnyamũ twakwa, by the way, twakinya o 5,000. Ĩĩ. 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 Anjĩrĩte, by the ndĩmũtaimĩte ũguo, Ĩĩ. tondũ anjĩrire nĩ acokeria after 2 weeks. Na 2 weeks rĩ, irathira rũciũ. Irathira rũciũ. Ndĩmuohetie ũguo, by the way, ndĩmuohetie kũmuohia. Ĩĩ. Ĩyo ti quiet life. Yes. Nwanyita? Ĩĩ. Ĩgacoka ĩkongerera atĩrĩrĩ haha, you should mind your own business Yes. and work with your hands. Ĩĩ. Rĩu we nĩkĩ kĩgwetereire kwĩrwo rĩu kuma hau ũrarĩkirie form 4? You mind your own business. Mind your own business. And work with your hands. Yeah, exactly. Ĩĩ. Ĩĩ, na ũngĩthoma ibuku-inĩ rĩa kĩrĩa rĩ, rĩa Thessalonike na Gĩkũyũ rĩ, Ĩĩ. Riugaga atĩrĩrĩ na Gĩkũyũ thĩinĩ wa Bible ici twĩragwo tũrute twakinya kũrĩa rĩu tũthiaga thikũ ici. Ĩĩ. Andũ nĩ meragwo marute Bibilia wagĩcomora ĩno ya thimũ. Yes. Yugaga atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, ikaragai mũtarĩ na inegene, mũtegũtonyerera maũndũ ma arĩa angĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, thĩna nĩ atĩrĩrĩ, we nĩwaikara ũtarĩ na inegene, ndũrenda gũtonyera maũndũ ma arĩa angĩ, Ĩĩ. no arĩa matoĩ nĩguo Ngai arauga rĩ, Magatonyerera. magũtonyerera maku. Ikambithio nawe makamatoonyerera. Nawe ũgatonyerera mao. Tondũ ningĩ ndũrĩgĩikio ciara maitho ũkirĩte. Yes. Atĩrĩrĩ, Ĩĩ. ikaragai mũtarĩ na inegene. Ĩĩ. Nĩwanyita? Ĩĩ. Mũtegũtonyerera maũndũ ma andũ Ĩĩ. arĩa angĩ. Yes. Nĩwanyita? Ĩĩ. Okorwo ndũrĩ handũ ũgũrĩte mũgũnda ũgakonwo rĩ, Ĩĩ. ndũtige ng'ano icio. Arĩa makonetwo. Ndũtige ng'ano icio, we ndũtige gũtonyerera uge ũtakĩrĩ kũu. Tiga gũtonyerera marĩa makonetwo. Atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, Ĩĩ. angĩkorwo wĩna hau rĩ, na ndungata ya Ngai ndĩkwarĩirie ũru ona kana ĩgakwenda rĩ, Ĩĩ. ũratinda ũkĩaria ũhoro wa ndungata cia Ngai ciake Atĩ nĩ ciendanaga. Atĩ nĩ ciendaga arĩa angĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Na we ndwendetwo nĩ Na we ona ndũrĩ mũndũ ĩmwe. ũkwendete. Ĩĩ. Ũrerwo tiga gũtonyera maũndũ ma arĩa angĩ, Ĩĩ. na ũcoke ũrute wĩra na moko maku. Ĩĩ. Wanyita? Yes. Ngai nĩendete ũhoro wa na ũrore ũhoro wa kũruta wĩra na moko ma mũndũ. Ĩĩ. It's very, very, very important. Kwĩyethera. Ĩĩ. Ĩĩ. Gwakinya nĩ ũrĩa kĩrĩkanĩro gĩtũrutaga, Ĩĩ. wĩrute kwĩyethagĩra. Yes. Wĩrute kũruta wĩra na moko maku. Ĩĩ. Wĩjibanyie kazi yako. Yes. Tondũ nĩho ũracoka ũkerwo atĩrĩrĩ, nĩguo mwĩonagĩre kĩndũ gĩa kũrĩa o ta ũrĩa twamũtarire. Ĩĩ. Wanyita? Yes. Wĩonagĩre kĩ? Kĩndũ gĩa kũrĩa. Koguo ũtekũruta wĩra na moko maku, Ndũkarĩe. no ĩrĩtwo Ĩĩ. ndũgeke atĩa? Ndũkarĩe. Ndũkarĩe. Yes. No rĩu haha gũtonyerera maũndũ ma andũ, nĩ njũĩ kwĩ andũ aingĩ maigua ona nĩ mekũria nĩ hau, Ĩĩ. tondũ matonyereire maũndũ ma andũ o matekũmenya atĩ Ngai nĩ aregete. Nĩ maremetwo nĩ kũ mind their own business. Kiugo kĩu ti kĩgeni. Augaga, "No, no, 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 you cannot tell me that. Ĩĩ. His business is my business. No, how can you say that? No, hapana." Ekĩra mũingĩ-inĩ no nginya tũtonyerere. Atĩrĩrĩ. Ũkoragia mũndũ atĩ ĩrakũhusu atĩa we? Nĩ gũkanio ũrakanio. Yes. Gũkanio ũrakanio, tiga kũingĩrĩra maũndũ ma, tiga gũtonyerera maũndũ ma Karangũ. Ĩĩ. Tigana namo. Yes. Tigana na ma Samirũngũ. Ĩĩ. Tigana na ma Mũigai wa Njoroge. Ĩĩ. Tiga gũtonyerera, Ĩĩ. tondũ wa rĩrĩ, hayakuhusu. Yes. Na Bible is the Bible which is saying that. Ĩĩ, na Na ĩrakũre- ĩna gĩthũngũ wega tondũ nĩ ũiguaga gĩthũngũ. Ĩĩ. Mind your own business. Koguo kiugo kĩu ti kĩgeni atĩ he mũndũ ũrokire arandĩka atĩ mind your own business akwendagĩrie sticker. Gĩthecoronike nĩ hau Ngai akĩithĩte hau, akĩigĩte hau, mind your own business. Ĩĩ. Ĩĩ. And work. Tigana na mancaimo. Ĩĩ. Ehe. Yes. Atĩ waigua ngacia na nĩ kũigua waigua. Ĩĩ. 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 Kuma gũkoya thimũ, mũndũ wa mbere kũrĩa nĩ mũcina. Ĩĩ. Atĩ nĩ atĩa ndaigua? Ndeto icio nĩ ciama. Atĩ ona arutwo kuo atethambĩte maitho. Mind your own business. Your business is my business. No, it's biblical. Yes. Yeah, it's biblical, by the way. Ĩĩ. Na atĩ, and to make it your ambition to lead a quiet life. Ĩĩ. Wanyita? Yes. A quiet. Ĩĩ. Na quiet nĩ tondũ wona na gũkũ gũikaragwo na gũkũ kĩrĩa mũthaiga. Ĩĩ. Wona nyũmba yandĩkĩtwo namba 11 na ndũngĩmenya nĩ yaũ. Ĩĩ, aca no ũcoka ũkaigua itonga ciothe cikaraga area ĩyo. Nyũmba ĩrĩa tũĩ Ĩĩ. no ya mũndũ ũtarindaga quiet life wĩtagwo Jimmy Wanjigi, tondũ nĩ agĩkĩrĩte mĩrũthi ĩrĩ harĩa mbere. Ndĩrĩ tondũ nĩwe ũtarindĩte quiet It life. does not lead a quiet life. Yes. Yes. Ĩĩ. No kwĩ andũ aingĩ mũno maikaraga kũu ũtangĩmenya. Ĩ, atongoria aingĩ mũno maikaraga area ĩyo. Ĩĩ. No ndũngĩmarĩka tondũ ngari yake arauma ĩna tinti ĩgacoka ĩna tinti. No he Ngai akũrathimĩte ũikaraga Membure na gũtirĩ mũndũ ũtakũĩ na matikũĩ na wega. Aca. Ĩĩ. Matikũĩ na wega. Yes. Nĩ kũroka rũcinĩ kũhingũrithia andũ mĩrango. Ĩĩ. Kwao mĩciĩ. Ĩĩ. Ũkĩhũrahũraga. Ĩĩ. Habari yenu? Mimi ndio naitwa ndio naitwa Njuguna. Na mimi ndiye nihamia hapa. Nimehamia hapa lakini kuna kaka zangu Zilipotea. kaka zangu zimeumbuka na nimeona moja ikiradi huku. Ndio nilikuwa nataka mniangalilie. Ya ngui cia neighbor nĩ irakũga mũno. Ngui cia neighbor nĩ irakũga. Nĩ irakũga nĩ iragũte toro no ũreciragia atĩ nĩ itũra ihoreru. Nina kuma nja ũtukũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Kũmũrĩka na toci kũmũrĩka kwa andũ nja. Ti kũmũrĩka na toci. Ĩĩ. Wohetie your neighbor. Yes. No wohetie. Ĩĩ. Ũmũrũgamie. Ĩĩ. Ĩĩ. Habari. Mzuri sana. Mimi ndiye Baba John. Baba John. Oh, ah, Wa wewe hii ndio- nyumba hii nyumba hii. Oh. Hapa ni kwangu hapa. Ah, okay. Nafikiria upapa hujapajua. Sijajua sababu unajua mimi naingiaga masaa imeenda kidogo. Na ndio hata nilikuwa nataka tuongelee. Ehe. Unataka aje Baba John? Karibu sana. Unatuamusha. Ah. Si ni kama uelewi. What I'm saying is you are waking us up at night. Oh. Yeah, why don't you choose? You come in the morning. Ndĩraũndũra Musa. Watige mũtũrĩre wĩna inegene. Ikara mũtũrĩre mũhoreru. Na inegene. And you mind your own business. Yes. Yes. Eh. Why should you wait for me at the gate, man? Yes. Atĩ ũnjetereire hau. Ĩĩ, nĩgetha ũkaunja atĩ nĩ ngui ciakwa nĩ irakũga mũno ũtukũ. Ona ti ngui ciaku nĩ irakũga. Atĩ nĩ njũkaga njereirwo. Wĩna ngari ũkaga ĩhate kuna you see kuna gari tumekuwa tukijaribu kujadiliana hapa na bibi yangu. Inapitaga hapa saa 8 na kuota. Yes, na tunaisikiaga vizuri sana. Tunaisikia vizuri sana kwa sababu mimi naamkaga saa 8. Kwa hivyo ikipita hapa saa 8 na kuota naisikia. Naisikia. So ndio nikasema acha nitoke, lakini nilikuwa nimeuliza hata nani hawa maaskari wangu. Wakaniambia wakaniambia ni ya kule kwa nimesikia kwako wanakuita kwa Baba David. Ndio nikasema si basi Sipaya ni kama mzee kama mimi. Si uchague. Ukuje badala ya kukuja saa 8. Usiukuje saa 11 jioni kama sisi ama asubuhi kama watu wameamka. Kama kuira. Usiache kuamsha watu usiku. Well, mind your own business. Mind your own business. Yes. Wajana na hii mambo ya watu. Ati no nginya comment na wiruraya. Yes. No nginya comment. Na wiruraya. Onawe no hiase. Yes. Huh? No, it should not be like that. Ocio nĩ Ngai ũraiga. We mind your own business. Yes. No ikare mũtũrĩre ũtarĩ na inegene. Mũhoreru. Na igũrũ rĩa mothe rĩ, ũrute wĩra na moko ma? Moko maku. Nĩgetha ũkonaga gĩako. Gĩa kũrĩa. Wakorwo ndũkũruta wĩra wage kĩndũ, ũkona kĩndũ ũngĩrĩa. Tondũ andũ rĩ, andũ ta imagine mũndũ nĩatigaga nginya wĩra wake. Yes. Wĩra akamba gũtiga wĩra wake. Ambe athiĩ, ambe amenye ng'ania rĩ, aikaraga atĩa. Ona gũkĩrĩ rwĩmbo njiguire rũkũinĩtwo gũkũ nĩ rũkũragwo nĩ Jay. Rwa mũndũ ũgwĩtwo Karanja David. Rugaga atĩrĩrĩ rwĩmbo rũu atĩ mũtumia ũcio kuma hĩndĩ ĩrĩa ahikirio rĩ, mũthuri arĩkia gũcomoka ũguo rĩ, we nake rĩ, no gwĩthamba ethamba agathiĩ kwa mũtumia ũngĩ. Rĩu amwĩraga ta rora wone nginya mĩcege nĩ akinyĩrie marigũ ũcio ngoro. Yes. Nĩ Karanja David ũmwĩraga ũguo. Tondũ nake etagwo wa mariboti. Yes, tondũ handũ ha kũmaindi maũndũ make. Kwanja handũ haraugĩtwo mbu. Rĩu wakora na gũkũ gĩcagi. Yes. Handũ haraugĩtwo mbu. Ũgĩkora mũtumia ũngĩkwenda 6:30. Ona no icirie nĩ iria agĩra. Ngũkaga-ĩ. Gĩka nĩ mũkĩmĩiguĩte inyuĩ. Na niĩ ndathikĩrĩria wega tondũ nĩndĩraumire rĩ. Nĩ ndaiguire tarĩ kwa Wanjambi. Na nĩndonire toci kũu nja. Nĩndĩronire. Nginya tawa he mũndũ aumĩte na tawa. Nĩndĩronire nĩ 6:30. Ehotorete cuka mũtarũku. Ona nyondo ĩmwe ĩ nja na ndaramenya. Na ndaramenya. Harakera ima nayo ya kuoya mariboti. Athiĩ akamenya nĩkĩ mũtumia ũcio aroragio nĩ mũrũme. Mind your own business. Yes. That's what the Bible is saying. You mind your own business. Wachana mambo mingi. Angĩkorwo mũndũ akũreheire ndeto rĩ, we mwene rĩ. Wanyita. Ndũtigane na ũhoro. Atĩ rũcinĩ kĩroko mbere ya wambe ũhe mahuti, ng'ombe ciaku mahuti, wĩ kwene. Nĩguo ake mĩri. Wakemiri Yo. nĩ mokĩrĩte. Ĩ nĩ hingo ndokĩra rĩ kamwaki haha ndĩracokanĩrĩria. Tareke nyambe nyingĩre. Ĩ ingĩ tonya. Kaigua atĩrĩ ngokĩa mbere handũ ha ngeithi hĩndĩ ĩyo hotorete cuka karena gĩticati Kĩa Jubilee. kĩa nyoro tano fresh no rĩu gĩtarũku na hena mũkamo wĩ out ndarerora Aca. kahĩ gacũthagio nĩ tũrenda gũthiĩ thukuru Ĩ. oka kũhũnga Nĩ hingo ũrĩa akorwo araiganĩrĩra tũthari nĩgetha athare mwaki. ngawe okĩte kũhũnga. Ĩ. Yes. Ũrie ũrerwo wega nĩ kĩrĩkanĩro, Ĩ. mind your own business. Yes. Na gĩtihũthĩrĩte ciugo ingĩ, Aca. kĩhũthĩrĩte icio na gĩthũngũ. Ĩ. Mind your own Business. Na kuma hĩndĩ ĩrĩa ũkamenya kũ mind your own business, Ĩ. by the way, tamaga nĩ ũkamenya wĩ handũ ũrarĩ mũhingĩrĩrie. Ĩ. Nĩ progress ĩrĩa ũkagĩa. Mũtũrĩre kũhũtha. Ĩ. Ĩ. Mũtũrĩre ũhũthaga mũno Ĩ. warĩkia kũ mind your own business. Yes. Maũndũ mokaga wega mũno, no nĩ kũrĩ andũ, by the way, nginya ũikarĩte thĩ nao, Ĩ. mũikarĩte thĩ nao, Yes. ũkoya thimũ. Ĩ. Ehe, eh, au, ehe, ehe, eh, na rĩu eh, o rũciũ, ehe, ah, sawa, okay, nĩ sawa, ah, thank you. Ũkaigua mũndũ akwĩra atĩrĩ, amũthĩ ndaigua ũtarĩ kabiacara we. We hau nĩ hawaigua biacara? Gũtirĩ. Naigua ĩ okay okay rũciũ. Na rũciũ. Ĩ. Arakwĩra nĩaigua tarĩ Kabiacara ũrenda mũkaho ũkaho ũthiĩ kũhũra ũramũikia nja nĩkĩ? Mind your own business. Nĩ arathikĩrĩria conversation yaku ya thimũ. Ya thimũ. Na agacoka akaigua tarĩ biacara ũrathiĩ kũhũra, karĩ ka business ũngĩhũra handũ. Tarĩ kĩndũ handũ hangiuma kanyamũ. Ĩ. Ũrerwo atĩrĩrĩ, mind your own business. Thank you. Noguo nĩguo kũrĩ na ti ithuĩ twauga. Aca. Nĩ Ngai we mwene Nĩ kĩrĩkanĩro. Akĩaria na kanua ka Paulo, Yes. ndungata yake, Ĩ. aiga mind your own business. Na hĩndĩ ĩrĩa ũkamenya kũ mind your own business Ĩ. na kwaga gũtonyerera maũndũ ma andũ, tondũ nĩguo tũrerwo nĩ kĩrĩkanĩro gĩa Gĩkũyũ, Ĩ. ũtige gũtonyerera maũndũ ma andũ. Ĩ. Tigana na andũ, tigana nao, wehingia maku na wĩrute gũikaraga mũtũrĩre ũtarĩ na inegene. Ĩ. Ikaragai mũtarĩ na inegene, Yes. mũtegũtonyerera maũndũ ma arĩa angĩ. Ĩ. Ciugo ici nĩ very powerful. Yes. Mũkĩrutaga wĩra na moko manyu nĩguo mwĩonagĩre kĩndũ gĩa kũrĩa, o ta ũrĩa twamũtarire. Ĩ. Ũcio tũkũmũtiga nacio ũmũthĩ. Na nona hau nĩũigua hau nĩ gũcokera o Ĩni. ta ũrĩa twamũtarire. Ĩni. Koguo nĩ gũcokera ndeto ĩyo rĩngĩ. Na tũrĩte merĩtwo marute wĩra. Ĩ. Rĩtwa marute wĩra, mũndũ arute wĩra na thimũ ĩkiugaga we kĩgũta gĩkĩ kene utaki kufanya kazi, Usikure. wenda gũtuĩka Facebook warrior, the keyboard warrior. Yes. Andũ othe gũtirĩ handũ taikagia ma likes. Ĩ. Mwĩtagwo ma request. Gũtirĩ handũ taikagia ma request. Yes. Nĩgetha wambie gũcunguca maũndũ ma andũ. Ũcoke wambĩrĩrie kũmaruma makomenti-inĩ. Kwambia kũmaruma kũu. Ũrerwo mind your own business. Yes. Na by the way, gũkĩrĩ maũndũ maingĩ mũno mangĩgĩtũma, tondũ nona maya nĩ maũndũ mamwe Bibilia yarĩtie Ĩĩ. na ti andũ aingĩ moĩ, Aca. tondũ matihunjagio. Ĩ, atĩrĩrĩ, ona mũtungatĩri atagĩkĩhutia raini ĩyo. Raini ĩyo handũ ĩrarehe mbia. Ndĩrarĩa. Ĩyo ndĩrarehe mbia. Na nĩ kũhutia andũ aingĩ acirika. Makuma onake we mwene. Ona andũ kũheana mĩbano nĩ akwaga mĩbano ya kũheana. Onake we mwene no ahutio. Nĩ akwaga example cia kũheana, acirika matigathambe. Cirika matigathiĩ. Eh. Ah, sawa sawa, but only no nĩ First Thessalonian 4. Athesalonike wa mbere. 4. Ĩ. Hau 11 hau ũngĩtwarithia hau rĩ, raini oro ĩyo, by the way, no ĩkũhe kĩndũ gĩtagwo kũhũmũka Ĩ. thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ, thĩinĩ wa this life. Kwaga kũgio nĩ maũndũ ma andũ. Nĩ Ngai we mwene ũraiga. Ĩ. Kwanja arahũthĩra ciugo njega mũno, mind your own business, Ĩ. na ũkorwo wĩ ambitious to live a quiet life, kamũtũrĩre gatarĩ inegene, Ĩ. gatarĩ kũrũkũrũ. We wetonyera gwaku rĩ, ti ũtinda ũkĩũria atĩrĩ nĩ kwĩ andũ, by the way, kwanja nginya ngĩti-inĩ ici wonaga ciĩkĩrĩtwo estate. Ĩ. Ĩ. Yes. Ici wonaga cia estate. Ĩ, ngĩti. Ĩ. Ĩ. Ici wonaga andũ nĩ gĩtari community. Ĩ. Ĩ. Ĩno mũthiaga ũkarũgama nĩgetha ũkorio angĩkorwo wĩ mũgeni kũu, ũkorio wathiĩ kwao. Rĩu ũcio na ti mũgeni, no wa kũu. Ĩ. Ĩ. Yes. Akinya kĩndũ thaa 6 na nĩanyuĩte tũbarũci twake tũna, Ĩ. Arũgamagia o hau gĩti-inĩ, atonya, acokio guo rĩ, Ehe. ũkaigua soja, eh, tafadhali. Soja agathiĩ. Kana kidogo. Ĩĩ, o ũguo tu. Kaigua atĩrĩrĩ, amũria atĩrĩrĩ, na nilisikia kama kulikuwa na duru hii area. Wapi kulikuwa kunapigwa duru? Oh, soja akaiga hajasikia. Kaigua mũria atĩrĩ, na si kwa Macharia. Si kwa Macharia, unajua anakuwaga na farakano sana na bibi yake. Ambĩrĩria kwaria matũ na soja, ambĩrĩria kwa soja matũ. Anyita. Ona wale wakile ũramwĩra. Na unajua gari ya Macharia? Naijua. Naijua vizuri. Na bibi yake. Hata ya bibi yake. Macharia unaona kama ameingia leo? Aliingia, alipita hapa kitu 6. In the evening. Alipita kitu 6. Na bibi umeiona? Hata ya bibi naye, bibi alikuja kitu, alikuwa amepita kitu 5. Na ni vizuri wewe ukae, wewe uende ukae hapo kwa hiyo geti au uko unakaribia hapo, kwa sababu wanaweza uana ukiona wamefika mapema hivyo. Amefika baada wakapigana. Makora. Mind your own business. Yes. Ah.